arutani a university kuga no mekugama o rĩngĩ amu thirikari ndĩrahingia ũiguano wao. Happy New Year. Nĩ tarĩki 1 mweri wa mbere mwaka wa 2025 gunyitogeni mwiroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 1 rĩtwa rĩakwa arĩ wakarũra wanyitũ mũtũrĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na tũkĩambĩrĩria nĩ ati Bu Gemi Ndohiũ na barutirie raini mama maria maraiguire matũra-inĩ matiganĩte a Kenya makinyĩte ũgeni mwaka mweru wa 2025 mwaka ũrĩa maingĩrĩte na mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ nĩ gũkwagĩra ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku. Jenga wa Wambui we na riboti ĩno. Ũtukũ wa gũkĩa kwa mwaka mweru nyũmba-inĩ itiganĩte cia ikeno Dumo irashashite o ũũ wega. Andũ magĩkenio nĩ kĩrĩa mahũthagĩra na iria mathuthagĩra ngoro. Nayo ngogoyo ya mwago ũyũ ya tata mũno. Makagwa dashi-inĩ maya mothe metereire mwaka mweru wa 2025 na ciakinya thaa 5 na ndagĩka 59 marambĩrĩria gũtara. Merry Christmas, new things, new life. Ndake na muno kurugia mwaka haha na 2025 ikuwe mwaka wa baraka kwa kila mtu. 2024 tumekuwa na push and pull every time and here and there, si ndio? Lakini in 2025 atusikize manze. We thank God. So far so good. 366 out of 366. It's been a tough year. So a lot of things are happening, but we hope from next year everything's gonna be okay. Inshallah. O maugĩte maingĩrĩte mwaka ũyũ na mwĩhoko na wĩtĩkio wa atĩ gũgũkorwo gwĩ kwega gũkĩra mwaka wa 2024. But we hoping next year kila kitu itakuwa sawa. What I want the government to do is to pay the interns who are working in the hospital. Hoya thirikari mwaka-inĩ ũmwe wa 2025 magerirwo othe mangĩhota kũhetũkĩra rũhonge rwa tourism ma make sure nĩ industry ĩno itũ nĩ atuĩka vibrant rĩngĩ na mendie Kenya ta destination na ona Mount Kenya is a very good destination to tukena kũndũ kĩngĩ mũndũ kũngĩcerwo. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ thĩ yothe irakũngũagĩra kũrũgia mwaka wa ira. Mabũrũri ta Sydney, Australia na New Zealand nĩmo mambagia kũrũgia mwaka mbere gũkũ naguo bũrũri wa Amerika ũkĩrũgia mwaka mwerũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwandĩki witũ Gĩcimo Joseph nĩ aratũcorera mbica ya ũrĩa thĩ yothe irahanaga. Ũrarĩ ũtukũ wa baruti thĩ yothe gĩkũngũĩra kũrũgia mwaka mwerũ wa 2025. Mabũrũri ma mbere kuona mwaka mwerũ wa 2025 mararĩ bũrũri wa Australia, China na New Zealand. New Zealand makiri ma andũ maracemanĩtie ceceni-inĩ ya Sky Tower gwĩkĩra ũtheri mũciĩ mũnene wa New Zealand. Rĩrĩ Australia mamilioni ma andũ maracanjamũrirwo na nyĩmbo magĩkũngũĩra mwaka mwerũ. Gĩtarũ kĩa Asia, Africa na Rũraya nĩmo mararũmĩrĩire kũrũgia mwaka na Amerika magĩkũngũĩra kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
Gũkũ Kenya, raia kuma bũrũri wa China na Malaysia onao nĩ maranyitire itemi kũrũgia mwaka mwena wa Muiga kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ igongona rĩrĩa rĩrahanĩkire thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mbere ya Kenya kũrũgia mwaka. We want to celebrate the new year in the abroad, but now because the 7 o'clock is the 12 o'clock in China, so we celebrate the 7 o'clock at your here. Mageni yetu tumagũkĩte nĩgetha mwaka wao ũrũge. Twakinya thaa 3 cia ũtukũ na ithuĩ nĩ tũkũrũgia mwaka witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ndũmĩrĩri cia mwĩhoko wa maũndũ nĩ mekwagira mwaka ũyũ mwerũ wa 2025 nĩcio ciumĩte makanitha-inĩ kũrĩa Akenya marĩa yumĩrĩtie kuma mathaa-inĩ ma ũtukũ nginyagia gwakia kwamũkĩra mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ cia atongoria a kanitha nĩ makomithĩtie na njĩra nene ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana bũrũri-inĩ. Na tore Wangui wa Mwangi aratarĩria, mũndarĩta wa PCA bũrũri-inĩ Right Reverend Mutahi Thengu anyitĩrĩire atĩ kanitha ndũkũgũagũa harĩ kuorota maũndũ marĩa matarathi wega. Utuko wa gukia tariki 1 Kristiano magomanite nyumba-ini cia ihoero na kundu kungi iharo-ini gucokia ngatho magitiriha mwaka wa 2024 na kuingira mwaka wa 2025. Kuma Kirinyaga nginya kaunti ya Kiambu, Akenya makioneka kugia na mwihoko wa maundu kwagirira mwaka uyu guku atongoria a kanitha magikomithia na njira nene ciiko cia unyitani migwate iria ikoretwo igithie na mbere. Mangeko counseling tondu ni moritwo ni hinya no kumanyita na makaga tutiramenya kuria maratwarwo utiteithie. Maundu maya ma kunyita andu migwate ni mabataire guthira kaimana. Kihonia ti kunyita ciana migwate, kihonia ni guikara thi andu maranirie. Horo wa kuruma rais na horo wa kuruma thirikari undu ucio ti mwega, no ngwiciria makiaria uguo ri ni machungu muri economy hana. Gwakia angi marokete makanitha-ini mahoya-ini ma mwanya ma mwaka mweru ta kanitha-ini wa PCA St Andrews, igongona rĩrĩa rĩterefetwo ni moderator wa kanitha ũyũ Right Reverend Mutahi Thengu. Why are you giving up? Why do you look so disappointed? Yet I'm God. I'm still in power. The fact that you have been defeated and subdued in the past 1 year does not mean that I'm not holding the future. That's what Habakkuk is told. Oriti ya Kenya guthie na mbere kuhoera atongoria na mwihoko wa ati ni mekuona mahitia maria mekite magarurire. There is hope. We pray for them. And we hope they can learn from what they have not done right because they have time to recorrect themselves. Ona kenda tigitwo na thutha gukomithia ciiko cia unyitani migwate guku akihinyiriria ati kanitha ndukugwagwa kwaria riria maundu matarathie uria kufatie. Ithuĩ ta kanitha no nginya tuthie na mbere tokuhoera thirikari gwiki kuu ni kwegũka na mbemwe no ningĩ kwĩra thirikari handu haria hatathiĩte wega. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho, mũndũ angĩhĩtia nĩ anyitwo nĩ atwarwo igoti-inĩ acirithio, no horo wa kũigua andũ nĩ anyite mĩgwate magacoka makaherithio. No twende horo ucio ndugathi na mbere ringi. Kanitha-ini wa Catholic wa Holy Family Basilica na wa ACK All Saints Cathedral ona kuo ndũmĩrĩri cia mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra nĩcio ihunjĩtio gũkũ wa Kenya makiũrio kũiga thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. President William Ruto nĩetĩkĩrĩte honge cia ũgitĩri nĩikĩrũkĩtie wĩra wacio na ikagarara ihoto cia mũingĩ rĩrĩ kũrĩ na ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate. Akirekereria ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ, President erĩte a Kenya ihoto ciothe nĩirĩ na gĩthimi, akiuga gũtirĩ mũingĩ ũrĩ igũrũ wa ihoto cia mũndũ kĩũmbe. President atongoretie a Kenya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ thingira-inĩ mũnene wa Iregi kaunti-inĩ ya Kisii. Mwangi wa Maina wewe na riboti ĩno. President William Ruto na First Lady Rachel Ruto matongoretie a Kenya kunyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2025 kuma thingira-inĩ mũnini wa Iregi kaunti-inĩ ya Kisii. Ĩndĩ marĩ mwago-inĩ ũyũ aciari na bamĩrĩ itiganĩte cia anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate na matirĩ mararekererio matireire toro magĩcũrania ihera rĩrĩa ciana cio cia gũkorwo ikĩgererio matuko maingĩ kuma rĩrĩa manyitirwo mĩgwate. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mwaka mwerũ, President nĩetĩkĩrĩte honge cia ũgitĩri nĩ ikĩrũkĩte wĩra wacio na ikagarara ihoto cia mũingĩ. Ũũ nĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria erĩire a Kenya
mbere na thutha wa mĩhĩtwa ya kuoya wabici. It cannot be denied, ladies and gentlemen, that there has been instances of excessive and extrajudicial actions by members of the security services. Please be set, Your Honor. Na rĩrĩa aciari a ciana iria inyitĩtwo mĩgwate mararĩrĩra igoti-inĩ ciana ciao iria ithamĩrio-inĩ, President onekete gũtetera honge cia ũgitĩri iria ikuruhanĩtio na ũnyitani mĩgwate. President oigĩte rĩmwe nĩ ũritũ gũtigĩrĩra ihoto iria iheanĩtwo nĩ gatiba nĩ irakenererwo rĩrĩa ũgitĩri wa mũingĩ ũrĩ kĩgeri-inĩ. They must continuously strike a delicate balance between delivering robust security responses and enabling the enjoyment of these rights and freedoms. In situations involving serious threats to public order, human life, and safety, this balance can be particularly challenging. And knowing this, criminal elements often seek to exploit protests and demonstrations to further their schemes. Anake arĩa manyitĩtwo mĩgwate makoretwo magĩcora tũtuni nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩrĩa ayuthi makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari na kũmĩruta mahĩtia nĩ kũrũga ciĩranĩro iria yeranĩire. President Ruto oigĩte gũtirĩ wĩyathi ũtarĩ na gĩthimi. It is crucial to remember that every freedom has its limits and that public safety and order must always supersede the desire of unchecked liberty. Na rĩrĩa ayuthi makoretwo mabararĩtie mĩgambo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, President arauga nenda ici nĩ imwe cia iria iracũngĩrĩria mĩtugo kũhagũka na kũrĩ na bata wa kũgitĩra mũingĩ. Our moral fabric is at risk of decay, exacerbated by various factors, including the manipulation of digital technology, particularly social media, to amplify antisocial behavior and erode moral values. Oho, President ũrĩa ũtambũrũkĩtie mũmema maũndũ marĩa thirikari yake ikinyanĩirie oigĩte mwaka-inĩ ũyũ mwerũ thirikari yake ĩgũthiĩ na mbere kwagĩrithia ũheani wa motungata honge-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwatanĩro ya arutani a university gũkũ bũrũri-inĩ UASU yugĩte minista wa gĩthomo na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno magĩrĩire gũtiga wĩra na kwehera wabici-inĩ ciao kuona matirarũmbũiya arutani a university gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte nĩ mahenetio kũigana ciĩgiĩ mĩcara yao rĩrĩ arĩ rita rĩa gatatũ, makiuga nĩ megũkorwo magĩtiga wĩra wona ciakinya tarĩki 15 mweri ũyũ angĩkorwo matigũkorwo marĩhĩtwo. Lecturers are very patient people. We are committed to our work. We are passionate about our work and we want to do our work. But the government always pushes us to the corner every time it comes to the CBA negotiation. I know that as we went for Christmas, all our members were asking for this and they were very much ready to down their tools come January. I know that over the 10,000 lecturers all over the country are ready for another strike this January. But I'm telling them, we are giving the government this January, mid this January. In fact, by 15th of January, we expect that that money has hit all the university accounts. And if that will not have happened, we are going to give direction as a union. So our members, I want to say that the union is working for you. Be patient. We will have 2 weeks to reevaluate the situation and to consult with the government officials. If nothing is coming forth, we are going to give directions to our members. President William Ruto nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ ene kandarathi arĩa makoretwo makĩgonderera wĩra-inĩ wao, akiuga nĩ megũtunyithio kandarathi icio ũndũ ũrĩa nĩ ũndũ wa gwĩkururia. President arĩtio thutha wa gũthũrima ceceni ya ũgitĩri wa mũrimũ wa cancer kaunti-inĩ ya Kisii, kũrĩa aigĩte ndakenetio nĩ mĩrutĩre ya wĩra ya mwene kandarathi ĩno. President Ruto augĩte ti rĩa mbere mwene kandarathi ĩno kũheo mũkana na ũmũthĩ aheirwo mũkana rita rĩa mũico. President Ruto augĩte mũtugo ũyũ nĩguo ũratũma thirikari yake yonekanete tararuta wĩra. This is unacceptable. So, you will get a final warning, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor, so that we can get this cancer center off the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel.
You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of work because you've been paid all the money that required. Na tugithii na mbere ni ati gwatinda gikeno nduguhio itura-ini ria Kawama Ndendero Moro kaunti-ini ya Naikuru thutha wa aikari eri ya itura riri kuhotana giothi kia Rembesha Maisha kiria gitwarithagio na mbere ceceni-ini ya Inoro FM. Joyce Wambui ahotanire jackpot ya shilingi milioni 5 nake Wambui wa Njoroge uria gwikinyitie gukenerera uhotani wa Joyce ahotana na shilingi 50,000. Mwandiki wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njuguna niaranirie naya eri na akahariria riboti ino. Uguo niguo gwatinda itura-ini ria Kawama Ndendero mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru wari thutha wa muikari umwe wa itura riri kuhotana jackpot ya shilingi milioni 5 giothi-ini kia Rembesha Maisha kiria gitwarithagio na mbere ceceni-ini ya Inoro FM. Nie ni ndauga ni wega muno ku Inoro ni tondu ni manie ni ngoretwo na kioneki kiate ni Ngai ni akanduta haha ndi andware handu hangi. Aikari aria megwikinyitie gukungwira uhotani uyu ni hamwe na Wambui wa Njoroge uria ni murata wa muhotani wa milioni 5 atekumenya onake auma itari-ini ria ahotani a muthenya wa umuthi thutha wake gutha giothi kiu kia Rembesha Maisha ona taumite mucii kwa muratawe ahotana shilingi 50,000. Riu twacoka nyumba ndamwira ona ni muthenya ni uria nyamu ino yuthagwo ngiuthe na rikorwo nani ndahota kuria ndaigua ndakena ni tondu nie thiguku yakwa ndarira odinde na mwana wakwa murwaru muno na ni ndakena ni tondu Ngai ni anjokeria mbeca iria ndirahuthirite turi guku ni kirathimo kia Ngai mucirika riu wakwa ningi ni aria 50 Ngai arathima inona riture tacia mani wao ni turanaga ati hindi ya gikeno na hindi ya thina tukanyitanira ni ahurire thimu ndoka guku na riu twina gikeno muno na Inoro riture na Ngai amurathime na mwike wega ria tuiguire horo ucio nituhanie tandu mabugu gatukaga gwitikia kana niguo kana tiguo no nie ni ngoragwo njitikitie ni iriagwo nie ni ndurite ndiririirie nyumba njega ona tumahiga ndireitite haha twagwakira ng'ombe ndere andu mahetukira haha maranjiraga wakiari no weciria gwaka kamera Itanya inene ria giothi kia Rembesha Maisha ni gukinyira athikiriria a Inoro FM guothe bururi-ini haria makirima a Kenya mehotanire mbeca giothi-ini giki. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura ria Kawama Ndendero Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tugithi na mbere ni ati kaingi tumuonaga magongona-ini ma kibururi kana riria ari mihango-ini ya kuhatura aria maremereirwo mutondo-ini wa njohi na dawa cia kulevya. No riu mutumia wa uria rari munini wa President Rigathi Gachagua niwe Pastor Dorcas Rigathi ni atuhingurire mirango ya gwake mucii-ini itura-ini ria wa Munyoro kaunti-ini ya Nyeri kuria tuthiite na tukagia na giikaro nake na tugakuhariria riboti ya mutumia murimi muhunjia na mwendi gwika ciiko cia tha kumunini-ini wake. Thabarĩ ya nginya kaunti namba 19 nĩyo tuohete nĩguo tucemanie na mutumia ũrĩa ũrarĩ wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi. Hodi, karibu sana Karura. Nitashera guku kwa Pastor Dorcas umuthi. Karibu sana. Asante. Tashera guku mũthenya wa umuthi nĩgetha tukimenya maũndũ ũrĩa mekaire guku mwena wa Nyeri. Weka wega guku nĩ Nyeri kaunti wa Munyoro village ya wiguaga rigiji yake ari ũhoro wayo. Guku nĩkuo tuikaraga. Karibuni sana. Thank you muno makiria. Of course muciĩ nĩ wa mutumia nyumba nĩ ya muthuri. Ni tumagare guri tumenye muciĩ ũrĩa wikaire nĩguo tumumenye wega no ri thabarĩ yake ya muturire kuma arĩ mũiritu munini ikoretwo ihana. Njarĩirwo kũrĩa Kariara Gatanga Murang'a na ngarererwo kuo ihinda-inĩ inini ngacoka baba witũ agĩkua tũrĩ anini tukiuma Murang'a tũgĩthiĩ gũikara Thika Kĩandutu nĩkuo twarĩrĩirwo ngĩthiĩ cukuru Mũgumo-inĩ ngĩrĩkia ngĩkiuma tũgĩikara Kĩandutu we nĩũĩ Kĩandutu nĩ ngeto ya Thika na Ngai agĩtũiguĩra tha. Hĩndĩ ĩyo rĩ Pastor Dorcas nĩ mwana wa kaigana? Ndiarĩtwo ndĩ wa kana maitũ arĩ na ciana 8 ana marĩ airĩtu na ana marĩ anake. Unfortunately
hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ rĩrĩa twakũraga one of the sisters mwarĩ wa maitũ ũrĩa warĩ mũnini wetagwo Nyambura agĩkua twaikaraga nja hĩndĩ ĩyo maingĩ nĩ njaragia ũhoro wa rũgano rwakwa na ũrĩa twarĩ na mathĩna na tũikarĩte twaikaraga nyũmba ya ngũkũ njarĩ kwarĩ July kwarĩ na heho mũno mwana witũ wetagwo Nyambura agĩkua nĩ ũndũ wa pneumonia nake ũcio ũngĩ twakũra tũgĩthiĩ form 1 nake agĩgĩa accident rĩu ũrĩa twĩ nake etagwo Agnes na ũcio nĩwe tũgĩkũrĩte nake na anake ana Pastor Dorcas egũthomera okuo aciarirwo gĩthomo no kũkania gũcoka umagare hanini. Of course twagĩciarirwo Mũrang'a nĩ ndakwĩra twagĩa mathĩna maitũ nĩ atũrutire kũu Mũrang'a agĩtũtwara Thĩka hĩndĩ ĩyo Mũrang'a yanyitanĩte na Thĩka so twauma Mũrang'a na kũu gĩcagi-inĩ tũgĩũka ngeto ĩyo ĩtagwo Kĩandutu kũu nĩkuo twarereirwo. Ona thengia ũreri gũkorwo ũrĩ mũritũ, Pastor Dorcas ndaigana gũkua ngoro kuona nĩ erutanĩirie na gũkinya thukuru wa university kũrĩa athomeire kothi ya warimũ. Arĩ thukuru-inĩ wa university nĩguo thabarĩ yake ya gwĩka ciĩko cia tha yambĩrĩirie. Nĩho arutire rũgendo rwa kũnyita guoko atumia ndigwa kuona onake mami wao arĩ o itari-inĩ rĩu. Ikũrũka very stable. Thukuru-inĩ nakuo nĩ macemani na mwendo wake Rigathĩ Gachagua na ũrĩa ũkoretwo arĩ gĩtugĩ gĩake mahinda-inĩ mothe. Nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na wendi wa gũtuga mũingĩ kanitha ũrĩa athomaga nĩkuo kĩheo gĩake kĩa ũtungata gĩakũranĩire, ũndũ ũrĩa athire na mbere kũrĩmĩra nginyagia agĩkinya gwĩtwo Pastor Dorcas Rigathĩ, ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yake yothe ĩtũire ĩnyitĩte mbaru. Gũkĩrĩ oro ũguo kuma kũhagũrwo kwa mũthuri wake Rigathĩ Gachagua kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa President, Dorcas augĩte tabarĩra ciake cia kũrũa na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ itiganĩirio, ũndũ ũrĩa ũmũhete kĩeha akĩenda andũ a wendi mwega mamũnyite mbaru thĩinĩ wa mbara ĩno. Ũtungata andũ nĩ gwĩtwo wĩtagwo mwĩto ndetirwo tene tondũ ndĩ university nĩguo ndanjĩrĩirie ũhoro wa programu cia atumia ndigwa tondũ maitũ arĩ mũtumia wa ndigwa gwĩrire baba witũ akuire tũrĩ anini mũno so nĩ ndonire mathĩna marĩa ndonire twarĩ namo ndanjĩrĩria kuona boom nĩguo twaciĩtaga allowances rĩu ta ici ĩheagwo university ngĩanjĩrĩria kuoya mũtumia ũmwe kana erĩ a ndigwa ngamathomithĩria ciana na mbeca icio o ngĩteithagia ciana citũ. Yes. Riboti ya Pastor Dorcas Rigathĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega wona ciahanda thaa ithatũ nĩ mũtumia mwega. Kwa ihinda rĩrĩ tũbĩtĩkĩrie nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Kuma President William Ruto aingĩra gĩturwa-inĩ kĩa president a Kenya aingĩ nĩ makoretwo makĩmunyũrũria nĩ kwaga kũhingia irĩko na ciĩranĩro iria eranĩire. Hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake ya kwĩhĩtithio, President nĩ eranĩire gũkinyĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa marĩ manifesto-inĩ yake. Ĩndĩ ũmũthĩ mĩaka 2 na mĩeri 3 thutha ũcio maingĩ matirĩ mahingio. Ikuo Wambuchi ena ndeto ĩno. Hĩndĩ ya kwĩhĩtithio kwa President William Ruto, ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ eranĩire kũgacĩrithia motungata matiganĩte bũrũri-inĩ makĩria harĩ kwehereria a Kenya arĩa maremetwo kũrĩha mathirĩ mũtambo-inĩ wa CRB, kũgacĩrithia biacara, gĩthomo na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kwambatĩria andũ a kĩrathi gĩa thĩ na mangĩ maingĩ. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ maingĩ matirĩ makinyanĩra. I have the honor and privilege. President oho akĩranĩra kũnyihia mahũthĩro ma thirikari na mũigana wa ciringi bilioni 300. I have instructed Treasury to work with ministries to find at least 300 billion shillings in this year's budget so that we can remove it, because the market cannot sustain the kind of borrowing we are doing as government. Mieri 7 thutha ũcio
Kuringana na mutari wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakango, mahuthiro maya mathiete na mbere na kuongerereka, kigina kinene gikihuthirwo na thabari. Kuringana na riboti iyo, bunge cieri ruhonge rwa ucirithania oro undu umwe na wabici ya president ciahuthirite kigina giki na njira ino. Bunge na ruhonge rwa ucirithania ciahuthirite kigina gia ciringi bilioni 3.5 na thabari. Thabari cia guku bururi ikihuthira kigina gia ciringi bilioni 2.5 na cia mabũrũri ma nja ikihuthira ciringi bilioni 1. Bunge ya bururi iri wika yahuthirite kigina gia ciringi bilioni 1 hari thabari ciayo guku bururi-ini ikihuthira ciringi milioni 870 na thabari cia nja ikihuthira milioni 173. Gwakinya ni bunge ya Senate, kigina gia ciringi milioni 426 ni ciahuthikite na thabari. Thabari cia guku bururi-ini cikihuthira milioni 345.7 na nja wa bururi ikihuthira ciringi milioni 80.6. Wabici ya president nayo ni yahuthirite na tugithi na mbere ni ati gucererithirio gwa kigina kuma kuri thirikari nene, wagi wa mitaratara mihinyu na ungania wa magoti, uthukangia wa barabara na mitaro ya mai na gikiro kinene nimo mathina maria makoretwo magitungano namo kuma kuri kaunti itiganite. Matora maya magicungiriria kugia na nganja kana thirikari ici ni ikuhota gwitiria makirire turorete gukinyia miaka 12 kuma wathani uyu urugurio. Ona gukirio ro uguo wathani wa thirikari cia matura ni ukoretwo ugitungio gukenererwo ni tondu wa tafarira itiganite ta waki wa thukuru cia nathari. Toria Kate arakorwo agitarithia. Miaka 11 ya wathani wa thirikari cia matura ikoretwo na uguni munene hari gukinyiria a Kenya motungata hakuhi nao, o hamwe na kwandandura na gukuria matura matiganite kumana na utabia wa mai na thitima, o hamwe na waki wa barabara cia kuingira na kunyitithania icagi itiganite. Njuge ni devolution ni kindu kiria kiega muno giekikire bururi uyu witu wa Kenya, tondu kuruta Turukana gutingiagire development ria twari na governance ya central government, na koguo gauga devolution ta thirikari na ithuĩ atongoria no nginya tũmĩ support. Ona thengia ya ũguni ũrĩa ũrehetwo nĩ wathani wa thirikari cia matura mwaka ũcio tũratirihire wa 2024 nĩ ũragũmĩirwo nĩ mathĩna na moritũ marĩa marangĩthĩire thirikari cia matura. Thĩna mũnene ũrĩ gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kuma kũrĩ thirikari nene. Mbeca nĩ ikoretwo cigĩcererwo iria citumagwo kuma Nairobi cigaikara mĩeri 3 itakinyĩte, na nĩ ũndũ wa ũguo tũgakorwo na moritũ ma kũrĩha mĩcara, thitima, maĩ, maũndũ ta macio. Thĩna ũyũ wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria wagagu matũũra-inĩ na gũtumũra ciũria ciĩgiĩ kana thirikari cia kaunti nĩ ikũhota gwĩtiria na gũtungatĩra Akenya ũrĩa gwatanyĩtwo, na makĩria kuona atĩ kaunti nyingĩ ona itikoretwo ikĩhota gũkinyanĩria matanya macio ma ũngania wa magoti. Kaunti ici rĩu ihana flower girls. Aya nĩ andũ arĩa matangĩreherwo mahũa matirĩ, tondu ũngĩrora kũringana na katiba kaunti ciagĩrĩirwo nĩ ikaheagwo kĩgĩna kĩao nĩgetha ihote gwĩtwara na mbere, na ningĩ kaunti icoke ikorwo ina hinya wa kũrogota own source revenue. Currently nginya kũrogota own source revenue gwĩ kaunti nyingĩ nĩ ta kũhaicia kĩrĩma kĩa Everest. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, governors na andũ arĩa mekĩrĩte hau matirahota. Ndũgamano ĩno ya thirikari cia kaunti na thirikari nene irarehe mathina tondu development iria ciothe cibangĩtwo nĩ thirikari cia kaunti citingĩthi na mbere tondu gũtirĩ na mbeca marareherwo. Ũguo nĩ kuga contractors magakũrĩhwo, gũtirĩ na circulation ya mbeca, koguo nginya mbeca iria irathiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra gũtirĩ. Gũteanĩrio kwa watho wa kĩgĩna wa 2024 na 2025 onakuo gwatuĩkire igũtha inene kũrĩ thirikari cia kaunti, amu mbeca iria kaunti ciabangĩirwo kwamũkĩra nĩ cianyihirio, ũndũ ũrĩa kwa ihinda wacũngĩrĩirie ngayũkano gatagatĩ ka mbunge ya bũrũri na mbunge ya Senate, amu ambunge mendekithagia kaunti heo ciringi bilioni 380, gũkũ nao maseneta makĩhinyĩrĩria atĩ kaunti ĩbatiĩ kuongererwo mbeca na kuoyo ciringi bilioni 400. Anything that touches on could reduce biasia counties, ili iko igikinya counties, is a serious thing. Toneta kuga ne co-affect
kiria kirahutia Wanjikũ. Thĩna ũrĩa ũkĩte thĩinĩ wa matũũra ma maitũ ma counties marehetwo nĩ Senate na makarehwo nĩ thirikari itũ nene, tondũ policies na bills iratwarwo kũrĩa National Parliament na iratwarwo Senate nĩ cia kũmba thirikari icio cia county kĩara mũmero, ikahinyĩrĩrio kĩrĩa iratigĩtie kamwe kau gatigarĩrĩire nĩ kũnina maranina. Na ũguo tũthiĩte twathi na mbere na that trend tũkũnina devolution na thirikari cia county kĩrĩa mendagwo makinyanĩrie matigakinyanĩria. Ona njokanĩrĩro na mbara gatagatĩ ka magavana na ma-MCA na mbara gatagatĩ ka ambunge maseneta na MCA nĩ ikoretwo ikĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata na tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Competition ya leaders, National Assembly competing with the senators, competing with the governors, eyo ndĩrateithia devolution, na nĩkĩo ũronire mbeca cia proposal kuongererwo counties nĩ senators, MPs magathi kũrĩa makanyihia, na ningĩ ũgakora gũtirĩ na that good. Na bunge wira wao mararora MCA ucio no athurwo makoraga. Kuguo kĩrĩa maroraga rĩ maramake sure ati development ndirakinya nigetha mũbunge ũrĩa wĩ MCA ndakanahote gũkĩgĩa nake. Rĩu kwĩna there is a conspiracy between both the Senate na bunge kuraga devolution. Ona gũkĩrĩ ũguo mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 motungata ma thirikari cia matũũra nĩ matanyĩtwo kũgacĩra makĩria, amu President William Ruto nĩ erĩga kwĩranĩra atĩ gũgĩkinya mweri wa 7 mwaka ũyũ thirikari nene nĩ ĩgakorwo yerekereirie mawĩra ma thirikari cia matũũra marĩa matarĩ marekererio nĩ thirikari nene, gũkĩrĩkana mawĩra maya nĩ makuma honge-inĩ 10 na mathukĩirwo makĩria ma ciringi bilioni 272.2. We will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. Thutha wa gũtĩrĩha mwaka ũcio wa 2024 rĩu maitho ma andũ matũũra-inĩ merekeirwo kũrĩ thirikari nene nĩguo kuona kana mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩra na gũtheremia wathani wa thirikari cia matũũra nĩguo ihote gwĩtiria o hamwe na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tarĩki 2 wa ĩrĩ mwaka wa 2024 ũgũtũra ngoro-inĩ meciria-inĩ na tũnũ-inĩ twa Akenya mĩaka mĩingĩ, amu nĩguo mũthenya ũrĩa mwaki ũtarĩ wonekana itũra rĩa Embakasi watuthũkire thutha wa kĩrori kĩa gas gũtuthũka na gũcũngĩrĩria hathara ya mĩoyo ya andũ kũra thutha wa gũkua mwaki-inĩ ũcio. Mĩeri 11 thutha ũcio nĩ tũcokete mwena ũcio tũkamũrĩka kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwaki ũcio, mĩtũrĩre ya andũ arĩa mahutirio na mabata makĩria kana nĩ marĩ mona kĩhoto. Jenga wa Wambui acokete gũkũ na ena riboti ĩno. Nĩ mũthenya ũtakauma meciria-inĩ na ngoro cia aikari a Embakasi tũgĩcokia maitho thutha ũginyagia mũthenya ũyũ. Nikio ceceni ya Inooro TV ihũndũkĩte kũrĩa mũtuthũko ũyũ wahanĩkire igĩrĩ-inĩ rĩa kwenjera ndeto ĩno. Ona wangezuia hizo magari sipite hii line. Dakika nini mbere ya mũtuthũko. Oi! Zima gari! Mũhũthia wa ndũmĩrĩri cia wĩhũge. Siko hapa, ona. Hii nyumba inakuanga na gas. We, tokeni hapo gas, we. Bu na mũthia mũkayo wa gwĩtio ũteithio. Nĩcio ciathanire rĩera-inĩ rĩrĩa rĩaihũrĩtwo nĩ mũnungo wa gasi yanagĩrĩria ũgwati ũrĩa wĩikarĩte rĩera-inĩ ĩndĩ no anini mawonaga. Unajua hii duka iko na mitungi ya gasi. Hii duka hii iko na mitungi za gasi. Na ikipata tu moto italipuka hapa kote. Itũra-inĩ rĩrĩ tũracemania na James Ngoiri, ona gũtuĩka rĩrĩ tirio rĩtwa rĩake, ũmwe wa aikari arĩa marĩ ho meyonagĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũu hakuhĩ o mũthenya ona mũtuthũko ũcio tahanĩkĩte. Hiyo gari hapo ndani ni ya kufanya gari zake services. Yani zikifika hapo zinafanyiwa service zinaenda kazi. But sasa madriver wanatake advantage kwa sababu ni garage, wanakuja na hiyo gasi hapo ndani. Wanakuja na gasi hapo ndani. Wanakamua. Gari kai imesimama tu hapo. Wananyonya kutoka kwa gari. Kuna gadget fulani wako nayo wanawekea mitungi zenye ziko hapo chini zote, wakimaliza wanafunga wanatoa.
Sasa hapo ndio watu walianza kufanya nini, kuambia watu tokeni nje, tukifanya nini, tukienda venye driver naye ametoka. Unajua sasa hakuna matarajio hapo ya kukaa. Sasa ni kutoka juu. Mwenye amekuja na gasi amesema hii kitu amejaribu imekataa. Hakuitha gasi iyo ikiumaga ndumambiriirie kuigwa munungo wayo na angĩ kuigwa ta maraigua heho mahĩtũkĩra harĩ ĩrĩ na matimenya nĩ gasi ĩreyũmba nguo-inĩ na ngothi-inĩ yao nĩ gũcoka kũrũmĩrĩra munungo ũcio nĩ macine. Gasi sasa imesambaa kila mahali. Ukitoka nje hivi ukichunguza unaona kama ndio mist ya nini kitembea hiyo gas venye na move kama wingu nje. Ndarutaga wĩra hoteli-inĩ. Arafu rĩu tũkĩrwo kwĩna gasi ĩrariki. Toro kwĩna gasi ĩrariki nĩguo rĩu twambĩrĩirie tũkimbia kũra. Niĩ ndanyitirwo nĩ mwaki harĩa rĩu ngĩũra. Haha Skyline. Rĩu yaribũka nĩguo ndahĩire, ndaikirie ũguo ngĩgwa. Ngĩhĩa magũrũ, moko, mũgongo. Wĩra wakwa ũkĩhĩa. Na nyũmba ĩkĩhĩa. Ndahĩrĩirwo nĩ kila kitu. Ngĩtigwo ũguo rĩu itarĩ kĩndũ. Nikikimbia nikachomeka mkono na hii mguu hapa. Lakini mkono bado hujapona, iko na bandage here right. Juu tukienda dispensary tunaambiwa hakuna dawa, hakuna bandage. So unaona take time, hakuna hizo paraffin gauze tunanunua, hakuna dawa. Azini pia maisha ni ngumu, unajua nilikuwa nimeajiriwa kazi, so iliavu nisimamishwe. So maisha imekuwa ngumu tumi. Riboti yo nitukuwa tukurehera na njira nyandandũku wona cihanda wega thaa 3 no kwa ndagĩka ĩno itigire tombe twikirie nitugucoka tucokererie tugathi kuraya. Gĩtiriha mwaka ũyũ wa 2024 nĩ ngatho tũracokia kũrĩ Ngai nĩ ũrĩa atumenyereire mwaka mũgima na tukĩingira mwaka ũyũ roka wa 2025 niĩ Wangũi wa Mwangi kuma gũkũ kwa Inooro TV ndĩrakwendithĩria mwaka mwerũ ũyũirwo ndĩ irathimo. Happy New Year. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Matu Town Mwaragia nere Twavika Nare twena mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens thonda gĩgaithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta kombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hari gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwajia ngiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke.
campus imwe matura matatu wokune kuoroshiro wa githomo kia health science Imperial College of Medical and Health Science tugikurehera Nakuru campus ithuĩ nĩ ithuĩ roshiro wa githomo kio gima wa mwĩrĩ tuthomithagia theory na practicals na January 2025 intake nĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Naikuru na Thika kuhoro makiria hũra thimũ ĩno 0719223223 Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Roiro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakurehe ginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Roiro Town kana utuhurire thimu namba 0111050700 Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Familia yote come through Kristo kwani chaos. Hicho imeisha jana. Si unaona watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika mazi. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Nike wati dogeka muthenya mugima Madam nimite biu nona kure guothe ngirutaga ria kure guo bebe-ini iria cikuria kuu tuikaraga nake eno yu kuu kauma wira matithiraga no riu ri nie ndire ndaga kuruta wira ati ongethe tondu ndi gwake wamenya riu gwati ni kunyitaniria ucio niguo wira wako Mundu uyu ri ni arenda kanyamũ mũhuko ena mahitaji make otori ukoragwo na mahitaji maku ndigithiti murihaga katwaraga bia ni Mary ni tacokereria riu tuingire thiini wa iharo citu anyititemi ruhonge-ini rwa mathako kaunti-ini ya Kirinyaga nimaikitie ritana kuri thirikari kuongerera muigana wa kigina kia mathako niguo gukuria taranda na njira nginyaniru maugite ona thengia wa andu aingi gukorwo na iheo itiganite iheo ici cikoretwo ikiurira thi kumana na wagi wa kigina gia kuigana guthaitira mibango ya gukuria iheo ici barada thirikari eigithie na njira nginyaniru hamwe na kuigithia hari tabarira cia gukuria taranda icio gutigirira itinakorwo ikiurira maritie hindi ya finals cia mbitika wa mubira wa Jokeine Federation League kiharo-ini gia Gacatha mwena wa Gicugu. Mabururi maria mange mithako ni tethagia andu acio ukona mwisho wa mweri ukirikia guthira kwi mundu onete kanyamu agekira mubuko na ni njugu yona guku gwitu Jokeine Gicugu na Kirinyaga na Kenya yothe ya ruma no kubotekia uguo thirikari itu engetunyitirira tukurie ibeo ici to an extent muthaki ni arona kanyamu mwisho wa mweri no ukorwe wi undu mwega muno na ni tuwe nimo mabati kwa magicurika maundu maya tari kiwanja tari gikira thakiro kuro mundu uri werutire aikire bo bau nginya bau gikinyite no tutire turona mundu ongi angibota guka atutware bau gikinya riri ingi tari ucio gira gitwikira referee ya kiwanja hari gutwikira referee ya kiwanja agitwikira goal post no tutire turona mundu ongi angitware kinya riri ingi makiria bau so nitungurio na thirikari ona yengerere nigetha imwana citu ibote kwa na a conducive environment ya kuhota kuthaka mubira na gukuria talent iria menacio na hau niho tugukorwo tugikira gaturumo mohoro maitu ma thayo mwetu camani wona